Nĩ mweri ũmwe kuma rĩrĩa twamũrĩkire makaya ma aikari a Kĩmandi arĩa marĩ na thĩna mũingĩ wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Rũtũi gũthũkio nĩ gĩko, barabara kwaga kũgereka na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kũmagũmĩra kumana na gĩko kĩrĩa gĩteagwo kaburi-inĩ ya mũingĩ mwena wa Kĩrũgũya. Thirikari ya kaunti ĩkĩambĩrĩria gũcenjia riri wa gĩcigo kĩu, ũndũ ũrĩa ũkenetie aikari. Kuma Inooro rĩoka kwĩna ũgarũrũku nĩ ũndũ rĩu nĩ tũrona ũtheru na nĩ tũrona gĩko rĩu nĩ kĩthiĩte vandũ barayaraya gũkĩra barĩa kĩrarĩ. Tondũ nĩ macukumĩte mbolea na kuona nĩ kwagĩrĩru rĩ, kũragwo kũbana mbolea ĩikũrũkaga rũĩ, andũ nĩ maranyua gĩko kĩrĩa kĩũru mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari mathiĩte na mbere na kũhoya meherio kĩara gĩkĩ kaimana kana gĩcimbwo werũ, kuona no kwa ihinda kĩmacokie hatĩka-inĩ mũno makĩria rĩrĩa kwaura. Twarwo mwena ũngĩ okorwo ti ũguo ngavana witũ na nĩtũmwendete mũno wa igũrũ enje na thĩ irima iriku kũrĩa takataka ĩkathiaga, no nĩ tuonete ũgarũrũku. Ũgarũrũku no kanini tondũ nĩ mathengathengie banini barabara, no bado ũngĩrora barĩa marĩita marĩita o barabara bado, tondũ ũguo mokĩte mĩitĩte mekuiyũra ũrĩa aba macoke macoke o barabara rĩngĩ. MCA wa Kĩrũgũya Kamau wa Mũrango augĩte thirikari ya kaunti nĩyo yacereirwo kũgũra macini cia kweheria gĩko gĩkĩ na nĩ ĩrecũrania ũrĩa ĩngĩthamĩria kĩara gĩkĩ mwena ũngĩ. Ũngĩrora ndagĩka ĩno ũrona gĩko gĩkĩ nĩ kĩthengie biũ, nĩ ũrona kwĩna aruti ma wĩra marandĩkirwo werũ nĩ ũndũ wa macini icio, no one nĩ kĩthengie na nĩ wone nginya barabara nĩ ĩtigarĩte tondũ ĩtiambĩtũkagaga. Ũngĩrora wega rĩu no one takataka ĩtĩrauma gũkũ ĩkathiĩ rũĩ. Ibumba rĩrĩ nĩ tũkũrĩthamia riume gũkũ tũrĩtware kũndũ kũngĩ, tondũ ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ kaburi na kaburi gatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩteo takataka. Aikari maugĩte rĩu ti aingĩ mathikagwo kaburi-inĩ kau na kĩara kĩoete mwena mũnene wa kaburi ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.